Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayu riu Kamau wa Tori ni akirikitie gugikorwo akiyumiritie na agakirikia gugikorwo akihoete urekeri kuri aria othe anagikorwo akianika. Kamau wa Tori aragikoretwo akinyititwo ni DCI na kuria aragikorwo akirutwo ni Muthee Ngai. Oho Kamau wa Tori ni akihoete urekeri kuri aria othe anagikorwo akianika, amwe ao ari ni Muthee Ngai o hamwe na Magicinde Herathayo. Magicinde Herathayo ni agikirikitie gugikorwo akimuoheire na agakiuga ati ona thengia wa gugikorwo ati ni akimuturithirie ngoro ni agikoretwo akimuoheire. Oho Kamau wa Tori ni agikianikite aria maragikoragwo makimuhe wira wa gugikorwo akianika aini aria angi, na umwe wao ni Brandon na uria ungi ni SC Wawiri. Kamau wa Tori ni agitariirie oho ati muturira wake wahota gugikorwo ukiri ugwatine, no agakiuga ati ndaragikorwo akimaka. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ntugithie na mbere gugikorwo tugifuatirira riboti iyo niguo tukimenya maundu ma gugikara namna gani. Ngina kahinda kangire guku ni kwa Kikuyu Star TV.